Kauntĩ cia Nairobi, Kiambu, Machakos, Kajiado na Naikuru irĩ na andũ mirioni 12, na Nairobi, Kiambu na Naikuru nĩcio namba ĩmwe, igĩrĩ na ithatũ harĩ kũnyitĩrĩra wonjoria wa Kenya, ikĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri. Na kuona kauntĩ ici nĩ hĩndĩ iraingĩra kiumia gĩa kerĩ irĩ hinge na mawatho ma curfew maranjia thaa 2 cia ũtukũ, rĩrĩ kauntĩ-inĩ iria ingĩ maranjĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ, rĩu ambunge Kimani Ichung'wa wa Kikuyu, John Kĩarie kana KJ wa Dagoretti ya Mũhuro na Seneta wa kauntĩ ya Naikuru Susan Kĩhĩka maroria thirikari ĩteithie aikari a kauntĩ ici ithano. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahingĩirwo mawĩra mao, aingĩ arĩa maraga irio, ona mũndũ aga maũndũ marĩa mangĩ mothe ndakage gĩtĩo gĩa kũhota kũhe ciana ciake irio. Tũkahoya thirikari no ĩnyite birioni icio 14 igayanĩrio andũ matanyihĩire andũ mirioni 4 kaunti-inĩ ici ithano arĩa mena thĩna mũno, nĩgetha o famĩlĩ ĩhote kuona mweri ũyũ ũmwe ciringi 3500 o cia kũgũra irio tu kana ndawa mũndũ angĩkorwo atekũigua wega. Na ihoya no rĩrĩ rĩraikio nĩ atongoria a kanitha mwena wa Meru. Ntũboi tũkũromba thirikari yalĩlie mantu aria ĩthithĩtie ĩrĩa rĩngĩ ĩte na mbere kwinyũlũkia antu betu nikenda antu betu bakaumba umiria. Romba e relief ituraithe mantune ya muno ki bara barari na loan cia banki ithari barambiririe kwenderua into nontu banki ni irerwe cietia antu mbeca na yontu irerwe cietia antu mbeca mwaka yuri irathia ywa thirikari yetu eturomberete banki na mwaka yuri kuthira thai kaba kwenderua into baingi baracunirwe ngari baingi barenderwe miunda nontu bwambira bakobete cukuru kuu kinyau nao thirikari yetu please itwaririe na mabanki ya bone thina kana effect ira ciarĩ cia corona itathira antu no bai thinene na muno nthi kuu kwetu igembe. Rĩrĩa bũrũri wahingirwo mwaka mũthiru kwanĩrĩrwo mũrimũ wa COVID-19, thirikari nĩ yanyihanyihirie magoti ma mĩcara, magoti ma kũgũra indo cia mahũthĩro, hamwe na kũheana ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ arĩa ahinyĩrĩrĩku na ona ngombo kũrĩ biacara nini. Na rĩu thirikari ĩroria aikari a kauntĩ ici ithano gũteithĩrĩria kũhukia mũrimũ ũcio na ihenya nĩguo mũtũrĩre ũcokererie. Rĩrĩa tũrahingire mabiacara kwĩ andũ aingĩ marakorwo na thĩna mũingĩ mũno, na ti atĩ thirikari ndĩũĩ atĩ andũ nĩ mararĩa thĩna, no kĩũria nĩ rĩu nĩ kana tũkwamba kũhonokia mĩoyo kana tũgwĩka atĩa. And the sooner every single Kenyan begins to do that which is necessary, the sooner we shall be able to get back to normal. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.